Economic kuria mwena wa Kabarak University koguo maundu megie biashara maundu megie economy ni mothe tugukorwo tugikiaraniria nao na waigua of course ukamenya riu ni cia Kabarak University ni undu wa we urarigwo atiriri ni kothi iriko cie kou meha agiko ndikwenda guthie main campus ni kuri na campus ingi maundu mo mothe ni tukwaria no mbere ndaya ageni aitu tukimenye magitaria atia na kuria moimite gwitaria atia muriega rucini turega muno karibuni sana asante na makiuga murigani okiritha niguo dikunda wathocio wambe ogitugeithie niguo tugithie na mbere thank you muno yes. Na Agnes yes ni thank you muno ni undu wa mahinda maya niguo ni ngenete ni guka guku Kameme yes guku ni mucie niguo na tumire kuria Kabarak na ritwa riakwa ni otoguo wa gweta ni Professor Peter Rugiri yes ungigwa mundu wanjita githara ri mundu ucio ni ajui ni ajui kuma kuria Murang'a yes kundu gwitagwo Kigumo aha kuria rugoko Kangari okay kundu kwi macani maingi muno kuniko muci ni muci alright koguo hindi ria ndiretinguria ni nditaga githara niguo na ndi professor yes wa pure mathematics alright pure mathematics ni mathabu matheru okay matari matukanie matari na giko okay matari na giko niguo nimo mathabu maria makoragwo me makiambiriria muno makudiru na maundu maria matari mekwo hindi ingi okay nimo mutudiraga na nyamu cietagwo theorems kaundu urageria gusolve problem kuma kiambiriria okay na ni koretwo njikite mathabu macio kahinda karaihu right haha Chiromo okay haha Chiromo University of Nairobi okay na ndina experience ya miaka ithiete o 25 wow agiruta wira thini wa university niguo kuria ndutete muno ni guku Kabarak okay no ni ngithiete kungi ma university ingi okay no Kabarak ni ndutete wira ucio muno niguo koguo ndi haha yes niguo ona twana twituri na Akenya othe ri niguo na andu aitu akirima ri maigue mathabu ri na sciences ri yes ni njega muno he handu harendete kuhitana ni tuguka hau he handu harendete kuhitana no ni tugukinya hau thank you ni ngatho muno Mr. Kibati yeah thank you ohoro wako ni mwega muno niguo ni na ni ndacokia ngatho muno ni undu wa utunyita ugeni wega mucio uyu wa Kameme toguo ukugwetete njitagwo Professor Patrick Kibati niguo kuma kuria mucio wa Kabarak ni dean ni ndogamereire cukuru wa business and economics yes na nitukenete muno ndu wa guka guku kihumo giakwa kana kuria nyumite ni itura ya Gatũndũ North aha kundu gwitagwo Mukurwe okay kundu kuo nyumite no wira ngikoretwo ngirutira kuria Kabarak na ni ndi professor wa finance uhoro wigie thendi hau niho ngoragwo ngerete na economy wese tondure koritu we gutuyaria tekurathie na mbere na ici no karibuni sana thank you tugakena muno na ni gikeno giako kuona auna andu akirima me professors magitongoria tondu ni njoni mukiugwa kati ma professor ngani akumaga kuria gwa thamaki kana mwari ya waru batuka professor bakena hivi wasimuza mulima wasimuza mulima thank you karibuni sana na hii tutana kirika kuri ona maundu maria muraheana motungata hihi na njira nguhi tondu ni ndakiugo we ni urutite na Kabarak for a long time utuhe history ya kindu gitwo university ya eno ya Kabarak thank you muno Agnes university ino ya Kabarak yambiriirie mwaka wa 2000 2000 ndio hitwakiruga 2000 twigaga millennium andu meri nginya indo nginya indo ati Jesu ni gucoka aracoka na ithu ni hindi tukuga ni tukwambiriria ni hindi mekwambiriria wambiriirie 2000 na founder kana mwambiriria ni the second president of Republic of Kenya the late His Excellency President Daniel Arap Moi ni ari na kioneki kinene muno akiambiriria kioneki kia university iguhota gwika maundu ma university na njira njega makiria yoria iria ingi itekaga na ni university private ni ya mundu kiumbe na vision yake ri ari athondeke university itakiritie arutwo magana macio
matano ni undu wa quality he handu onete model outside the country no riu ri yanjiriria mwaka wa 2000 yaheirwo marwa ma kwambiriria kuruta wira 2002 mwaka wa 2002 ni mabetagwo marwa ma interim of authority niguo yaheirwo na niguo twagire na the first batch kana arutwo a mbere a gutonya na mari arutwo 18 na degree ĩrĩa yarĩ ya mbere yarĩ ya computer science na interesting enough acio aingĩ 18 aingĩ nĩ kolegi yakwa thĩinĩ wa university tumathomithitie na tugathomithia na magoka makandĩkwo wĩra nĩ twacokire tũkĩgĩa na charter ya university 2008 ĩrĩa twaheirwo nĩ third president of Republic of Kenya Mwai Kibaki na niguo twahotire kũgĩa rĩu na hinya wa gũthondeka programu nyingĩ na tũgĩthiĩ na mbere wega mũno so nĩ tũkoretwo twĩ na mathomo mega ma university na kwĩna programu nyingĩ na cukuru cikĩongerereka kuma hau twĩna cukuru 7 7 school na ndĩrona nĩ kũndũ nĩ kũndũ rĩrĩ nĩ rĩera nĩ kũndũ kwĩna rĩera rĩega ona rĩera rĩu rĩ nĩ rĩtũmaga mũndũ athome wega na horerete wega thukuru 7 icio rĩ nĩ ikoretwo irutĩte wĩra mũthaka mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na thukuru ya mbere nĩ ya business niyo ya Professor Kibati niyo ya Wonjoria iyo ĩngĩ nĩ ya education na humanities ni ũhoro wa warimu na sciences cia ũmũndũ iyo ĩngĩ nĩ thukuru ya watho the school of law twĩna watho na cukuru ya watho rĩ one of staff rĩ nĩ mũndũ warĩ mũnene mũno bũrũri ũyũ the chief justice retired Mutunga Willy Mutunga ni ukumukora kirathi githomithia ni athomithagia na iwe ĩngĩ nayo ni ya medicine and health sciences urigitani na ni njega mũno ni thiete wega iwe ĩngĩ nayo ni ya music and mass media in fact he mundu ngweteire njira angikorwo kindu kiwikaine Kabarak University they have a very good department when it comes to music very music actually passion ya the founder the rate president passion yake ĩrĩa nene mũno nĩ music na nĩwe niendete music mũno nyũmba yake ĩrĩa original ĩrĩa ya mbere yakĩte mwanake currently nĩyo ya transformirwo igĩtuĩka cukuru ya music igituka ya music na rĩu tũgĩcoka tũgĩkĩongerera ũhoro wa mass media rĩu nĩ cukuru ya music na mass media nĩ yoikaine mũno ũhoro wĩgiĩ music tongoretio tũkoragwo na kwaya thaka mũno koragwo tongoretio nĩ Professor Gara Frederick Gara ĩwe ĩngĩ nayo nĩ ya pharmacy ũhoro wa ndawa na mũheanĩre wa ndawa na rĩu ĩwe ĩngĩ ya mũico nĩyo ndũgamĩrĩire School of Science Engineering and Technology thukuru nĩ mũgwanja angĩkorwo hi mũndũ nĩ ayũria why it's been nĩ mĩaka 25 Professor Kibati na nĩ njũĩ mũrutwo akĩyũria nĩkĩ gĩtũmĩte mũrũgame mu stand out na mũkorwo mũrĩ andũ a mwanya na mũno makĩria ingĩtua gũka Kabarak tiga rĩu kũrĩ ni I love greenery rĩu na kĩndũ kĩngĩenda all the way but tigarĩra na maũndũ mau mangĩ why Kabarak University thank you Agnes nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu reke nyambe nyongere kaũndũ kanini harĩ ũgwa gweta thĩinĩ wa history ya cukuru ũcio tondũ ũhoro ũcio nĩ ũringanĩte na kĩũria kĩu wanjũria ũndũ ũngĩ warĩ ho cukuru ũkĩanjia thĩinĩ wa history yayo rĩ mwambĩrĩria wayo rĩ ũyũ mũgathe mũthamaki wa kerĩ wa bũrũri ũyũ rĩ nĩendaga gũthondeka university ĩna ũtiganu na endaga gũthondeka university ĩna ũhoro wa kũruta andũ magĩe na ũgĩ wa maũgĩ matiganĩte wakorwo nĩ arimũ wakorwo nĩ arigitani wakorwo nĩ andũ a biacara no andũ acio rĩ makorwo mena wĩtigĩri Ngai
okay. Ucio niguo undu uria ukoragwo watongoretie cukuru kuma kiambiriria na ni uturaga kuo kuma umuthi nginyagia riu uhoro-ini onara maundu ma magwetagwo na githungu makagwetwo vision na mission philosophy maundu macio mothe gutire handu kiugo ya Christian values gitigitwo koguo renda kuruta mwarimu ungithomithia na ni atigirite Ngai wokiri kana mundu wi watho ungiruta wira magoti-ini na ni atigirite Ngai mundu wa biashara taguo riu undu ucio no separated kana ugatigithukania Kabarak na university iringi tondu to ugi wa kindu kiria wa kothi urathomera mundu agiaga ni gukoragwo na mikakati kana maundu mekiritwo magutuma mundu agie na uhoro ucio wa ndakuga atiriri kiambiria kia ugi ni gwitigira Ngai ucio niguo muthingi wa uo ni kwina strong values ya ukristiano no ni mugikoragwo na ona arutwo matari a Kristiano no nginya marumirire mutaratara ucio ni tumayaga uhoro ucio twakimera uhoro uyu niguo wa gutura no ni moka na gutikona guthithukania ona itheramu turi onao na ni moka na magathoma na makari alright riu kuga White Kabarak ni kwenda kugweta maundu maigana ona ni university njega ona ni ngoretwo kumagia 2010 riu ni no hote kwaria uhoro wakuo tondu no kundu ndegikarangite riu undu wa mbere wa Kabarak mwana ngiuka Kabarak kahinda karia gire kuhuthiraga guthoma no kwathomaga Kabarak kuma hindi waigua yambiriirio gutire kwagia mugomo kana ni wa mwarimu kana ni wa murutwo gutire kwagia mugomo guko kothi ni ya miaka 3 ni ukurikia utagia na mathina mangi mbeca cia kana andu kana maku no tondu arimu meku hindi ciothe no ti gukiuga gutikoragwo na challenges iria ikoragwo makambuni-ini maria mangi uria gwikite ni utongoria ni gukoragwo na njira cia gucoti maundu macio wakorwo ni arutwo mangia na kaundu kawe kumagia he njira magera na gagathondekwo wakorwo ni aruti a wira taguo koguo ucio ni undu umwe koguo ni ukona kurikia kahinda-ini karia kagiriire namba igiri no akiona riera ora rihana ni kwega ni riera ithaka ni gukorwo na kuona ndoro mutingionana ndoro gutire ndorona karatu kau kuhure ndoro is a no no turi kundu ku ni mageragia gutigirira arimu aria mandikwo ni arimu qualified amena ugi wa maundu maria magire ko magithomithia na ni undu wa uhoro wa muthingi wa ukristiano ri uguo ni kuga nginya uria clients matuikaga handled kana ni aciari kana ni arutwo ni makoragwo magituika handled na hena umundu thini wa wiho thini wa uria tura interact na arutwo aitu na stakeholders aitu tondu ucio niguo muthingi wa cukuru ucio undu ungiri ni ati wakorwo ni equipment iria ciikuo ni modern nyumba ni modern ukiona uria ikihana ni kumu thaka nyumba ni modern facilities ni modern riu na okorwo ni ugutu kugweta uhoro wa environment na nginya uhoro wa mikarire wakorwo ni ta hostels kwina ciiritu kwina cianake na cieko within na ni ciganite uria gwika ni guthia ringi wakorwo ndu ni aingi maiko maria ingi ni mekuma na hanini no ni kuri very high quality hostels cieko no giteri wekuo ugiteri ni muingi tondu no akiona tukire mugunda-ini umwe na muthamaki uyu wa muthamaki wake so automatically yes kuo Kabarak ni kundu kwega mwana kuingira thome na gathia karikiriria uria atanyite na undu ungi ngiongerera sorry ni ati arutwo aya itu ri muima ni makoragwo makiabsorb muno industry ni muguthi mugathi attachment na mwana mathi attachment ukona ni maheo mawira ni mathi na mbere ni undu wa ku produce high quality graduates ni koguo kamweke ni uthia ukona tawe mathia rege ukaigwa ni mathi attachment kana mathi internship ukaigwa ndo cio ni mariteino ucio ni undu ukoragwo wi common ungeigwa andu eri atatu ni marite ndikoragwo undu wa kumakania is a common thing among the students campus muna cigana tondu kwina main na ni muri na ingi ni undu wa hinya ndu amatangikinya main twina ingi tumitaga Nakuru City Campus neno ino imitambo turi Kabarak iko ino riu Kabarak ri ino tuke area ni main campus ri ikoragwo 20 kilometers on Lavini Road 20 kilometers from Nakuru town koguo iri othini wa Nakuru nayo ino ya City Campus ri iri othini wa
Nakuru town. Okay, town. Town. Okay, no ira ni ugithia. Ira 20 kilometers. All right. 20 kilometers. Okay, all right. Haya, na ndeigwa mwina thukuru mugwanja na ni iria cikuite maundu maria no njugire they are very critical thiini wa reke njuge society. Tondu andu amarekeria ni kuri na ndagitari, ni kuri na wakiri, ni mukurekereria arimu. You know, ndeigwa kwina ona aini, musicians and all that. Especially mwina wa science na technology. Turona uptake hana te ya arutwo na tondu ne njui yo ni critical muno tondu turorete bururi rorete in fact the world we are headed technical ni maundu mariku mangitigirira ati ni matigane ni wa produce andu ega thiini wa society. Thank you Agnes ni undu wa kiuria kiu njitikiria kaundu kanini nyongerere haria Professor Kibati atigira kaundu kanini tu. Why Kabarak? Tugaga ni githomo na kwaria uhoro wa kiugo kia Ngai. Education in the biblical perspective. Actually ni turi na moral code. Thiini wa 1 Peter 3:15. Yugaga ati hingo ciothe na handu hothe turi turikoragwo tukirumirira kiugo kia Ngai na turisetaga kiugo kia Ngai apart. Riu nuona haria twambiriria na noho vision na mission iri. Koguo Kabara kithomo ri to guthoma tu andu ni maranyita first class honors. True. Na matnyita first class honors ri kana kirathi kiria kia mbere ki iguru muno thini wa mathomo na mathie kuruta wira ri wira ukarema. Koguo ri mundu ri ni integrity ni wagiriru wake wa muturire agatongoria itothe mekwenda mathiku ene hu na hau nugo kodera ithite riri turi andu onjarire tondu wa kwaga integrity na integrity ri ni one of the core values tukoragwo nacio. So the kiria ni igioka kwendio muthiri Kabara kiri ona tigaru ko thiru tigana nacio kiri igioka to sell to the world today about Kabara ni integrity. Wagiriru wa umundu akiruta wira ucio ni gukwenderia biu na niho Professor Kibati agweta igate arutwo aitu hau niho mateithikagira muturire no muno. Yes ni guthoma no integrity yake ari kuruta wira ri igukorwo ikinyite ha githomo ri kinyitithanitio no horo wigi wa horo wa Ngai ri uhoro wa muone wa mana no wa gutura ina ni tuwendete thiini wa curriculum ciothe ira twina cio ciina common courses ko ni kuriria core courses. Yeah, the core courses ni no nginya mathome cia Bible. The first year mwaka wa mbere na wa keri part of the wa keri ni hari na common now how come mutire ra theology this theology very big sense the school of education in theology ruko wori emphasis yo no nginya tumikire kaundu kangi nyongerera kanini gutire kirathi twambagiriria guthomithia tutambite kuhoya all of them. Yes. Ni mwena physical na online kana sio no just physical. Yes, physical na online. Ni kore online classes. Na blended. Na blended, right. Kuko mundu no athomere wherever. Actually twina arutwo me outside the country. Amo Australia, US, Uganda, Tanzania and so on. Koguo ri uhoro uyu wa education in biblical perspective ni undu tukoragwo twikite Wednesday from 11 kuma thaa ithano nginya thaa mugwanja twamba kurugamia maundu mothe thiini wa university tugathie chapel. And it is mandatory for everybody including nginya staff. Tugagithie tukaba tugeka atia tukahoya Ngai. Example iria tuheanaga thiini wa kirathi tugeragia as much as possible cikorwo ciumite Biblia. Biblical example. For example imwe ya mathabu 1 + 1 2. No. Ndikorire thomithagia mathabu matheru matari ru ni watukania macio. Ndatukania. Mau ni watukania. 1 + 1 maniki mwarimu. 1 + 1 ni 1. How? Macio ri ni mathabu maria twitaga pure na plus ri twitaga nyamu cietagwo bori na algebra. Nyamu ino nyitete ha macini haha
Nere mundu uri onge anyitete haria iri iratume ni mathabu ni mathabu tondu tutumagira njambo cietagwo digital circuits a digital circuit ri itikagira digit igiri tu itikagira imwe kana noti imwe kana noti Biblia yugite atia eri makanyitithanio matuike kindu kimwe you get the point ya koguo ri ni tumaheaga example teo na ni it is true okay riu yo plus ri tugitumira nyamu cietagwo body ni algebra ri ni union ni samo nyamu twetaga union kana intersection na in the digital circuit ona ta uyu urakana haha uratumira digit icio igiri imwe kana igiri it is either true or false either true or false ona ucoke wiyuria atiriri tuikarite geometry ri ikoragwo balance ta rugo wikarite thi nduikarite thi wega nduragwa ni dimension iriku ni dimension ithatu iyo no ikoragwo very balanced no ucoke wiyuria in real life situation ri real life situation ni gitumaga indo ikorwo ciri ithatu ni ithatu thini wa Ecclesiastes 11:1 ni ugite wega atiriri the cord of three strands cannot be broken easily broken mukanda unyitithanitio ukatwistwo ithatu no ko njuire yo yaku twistitwo maita matatu ndingituika raithi ucoke unjire atiriri socket tere ya ihari ari ina marima matatu all right neutral positive negative na nathi nitoingira kirathi wakiria hau wakiria hau na mundu wa humanity mathabu ni marende thank you uhoro ucio wa Christian values ni tuteithagia uguo turagweta ku produce graduates ehokeku mawira-ini magihokerwo maundu manene na ni wikirirwo tondu ni ho ngwenda kuongerera ati nginya aria matongoragia university tugithie mahoya makoragwo ho indo turathi chapu kuma vice chancellor na university management othe kuko toka undu kandu meharia kianda kuko afici othe ni you lead by example kaundu ko ni ngwenda kugweta na una micemanio yothe icemanagio Kabarakiri ka mucemanio wothe wa muhirego wothe no nginya wambirio na mahoya ni undu wa ku make sure aruti a wira ni mara practice maundu mara turahunjia all right ni njue maundu ni mathiete magicenjagia in terms of ni njue curriculum ni ikoraga ika incorporate maundu maingi ni undu wa ni kuri na trends especially tari mwena wa business ni tona thaici riu kwene tura incorporate digital ni muthia mucenjetie na mahinda by the inyure ni mufundithagia ni muthomithagia you still lecturing actually ri ni uko juritie kiuria na dina korwo ndagicokia ni tuthomithagia uguo wa gwita na no karaga tugicenjagia cietagwo skills uhigiriru wa maundu currently ri kindu ria ki top riu ni artificial intelligence AI na nigiete andu ngoja mwena wa na riu ri ona ta ku replace andu na riu ri already ri uhigiriru ucio ithu ni turehete university na ni turathoma ona turathomithia nginya masters level ona twina arutwo nginya a masters ucio ngiri the top skill na no chiria iho ri ni ya data science data science na citwaranaga hamwe data science and artificial intelligence na artificial intelligence ri no uria mutwe wa mundu meciria makoragwo mahana makageria guthondekwo matuike matari ma mundu riu no ni machine iraruta we ambira so directly tugathie twi another technology te uragweta iria ciukite robotics the robotics cyber security na maundu macio koguo ri ni tuthiaga na kuringana na uria wa the world kana the rathie tugathi tuki updateaga skills icio ni abicokia thank you no nyongere hanini uguo tukugwetete ri hena mashukuru mugwanja na mashukuru macio mugwanja ni mathia makiriview curriculum uria bururi kana uria thirathi gicenjagia igurura na kuria thirorete na kwarikia gwikwo uguo ri gukagia no horo wa akwo ni arimu magithomithio tondu tariu muthomithio ni thia gicenjagia kuringana na maundu mara thima gicenjagia currently university ni koretwo ki-emphasize maundu matatu muno andu magithoma magie na knowledge kana ugi wa undu ucio wako mwarimu ri
ugie na ugi wa warimu wakorwo wi ndagitari wina ugi ucio wakorwo mundu wa biashara wakorwo mundu wa music then namba igire ugie na skill nita skill tumitana na gikuyu no uhegereru wondu ucio wakumenya ni uhote gwika wakwa ni mwarimu ni ukwata guthii guthomithia wakwa ni ruya ni ukwata guthii gotini ni ukwata ku execute then undu wa gatatu ri ni values mundu ucio akwa na values mundu macio matatu capacity kamuna capacity it's a quite a huge mwina namba nyingi inene tondu wikite uguo cukuru gutuga the 7 schools o cukuru ina different programs tari cukuru ndogoragia ri ina program 40 wow na ni tweteire program ingi 11 kuma kuria twathoreka program ri guti program ithomithagio tahitukitio na regulator witu etagwo Commission of University Education riu tari cukuru yakwa ina program ingi 11 ku twetereire moke mahitukie na moke marore kana tuna wagiriru wa guthomithia nigetha iririzo no irira ni current tuna 40 ciranete kumagia certificate igathi tuna diploma tuna undergraduate tuna masters na tuna PhD even PhD level huo mundu no wajie all the way athiathiete ona ni kuri mathia nginya makareke nginya PhD akarekerio roho na ni gukora kuri kwega very nice turi hari wiri in terms of entrepreneurship na innovation tondu bururi witu ni urafatara tukorwo na ni turagaria no biacara kaide nige wara kuriria tukurathi na mbere na ni njui taru entrepreneurship uria ni ndathomire it was a common course by the way mundu wothe no nginya ngiekire but ni turahota kuhaririria arutwo aitu guka kuhandle entrepreneurship kana mirutire ya wira theoretically no to goiga skill wise kana ground I think we are doing that do udumwe tweka kabarakre program cio the nikoragwo na course entrepreneurship na in addition ukorwo program cio the sina unit ito ndo wako ni ndagitari ri ni arenda ringi hingure thibitari yake kuguo na onake no ari thomithio uhoro riku ruya ri ni ari fatara ringi hingure wira wake onake ni kufatara kugia na uhoro wa entrepreneurship kuni mathomithagio in addition kuri uguo ri ni tuthite tukathomithia course ya entrepreneurship at the masters level ya whole specialization ya masters na tukameka uguo so at the PhD level kuguo arutwo itu ni makorwo mahaririirio na kuerekerio na tukimathomithia one of the things odumo mako magitaririo ni ate ndurathomithio no nginyo kandikwo ni ukorwo meciria mahingukite tondu muthomithio turathomithia currently ri ni wa emphasize skills twita 21st century skills na riu one of it ni ati ukorwo wi mundu adaptable na flexible kuringana na environment area wekora uri kuguo andu magwetha kwanjiria biacara na makurie na matwike andikani alright mwana wari njui kwaku ni kuguo kwina research kwina technology na maundu mau mothe ni partner na hina ona university geshia naja na murutwo ka guthomera kure ni agukura hakinya ni mwena ucio ni a lot of research mwena wa mwena ucio thank you so much Agnes todo wakiuria kiu riu this world ni uhoro wigie technology na iyo ni njirera tuthiete na ni kurari na ka challenge kanini hideno ya covid hideno ni gwandu marokirire marona to nginya gukorwo ati kwina kirathi physical niguo undu wikike to nginya ukorwo ni mugucemania mucemanio wa bici na physical ni mugucemaniria handu hangi so technology riu niyo kindu kiria gikirirwo muno thiini wa githomo-ini kiria turathoma actually I'm the chair ni chairman wa intellectual property at Kabarak University ni undu wa maundu maria turathundura innovations ni gukoragwo na project cigwikwo na ni tukoragwo na ona funds ciethagwo ciheanagwo ni university na ingi tukagia na funds kuma nanja ni undu wa projects tureka ni tukoragwo nginya na system etagwo voting system na yathondekirwo ni arutwo ruto gika voting thini wa university ithurano na turenda ku upscale system wiyo muna ABC yanyu very good actually ni nyamu iraturehera mbeca nyingi really even other universities ni marauka makamihaya na tumagaturiha mbeca nyingi muno can we hide for the country that's what I was saying we are upscaling it one day that's our dream ni gatumika thini wa bururi-ini
conduct githurano ni kanine ungumania tutigaicirwo ni harakicwo ndu a 2027 na riu ri thiini wa mathomo maria twina mo ri thiini wa School of Science, Engineering and Technology ri ona ithu twina unit courses cianjite kuma certificate ginya PhD all the way ginya PhD na currently project iria ciothe twina cio they are funded from outside the country and inside the country igini cia solar power having the solar power actually hidio Professor Kibati agweta horo wa regulator wakeri gaka karoka next week Tuesday regulator ni aroka Kabarak na program imwe ni yakwa ya PhD in chemistry koguo ni cikoragwo ciroretwo wega niguo akone innovation iria mureka na ndakura uhoro wa intellectual property ni koragwo iroretwo wega na ikakorwo igitiritwo ni ciyagwo one time he murutwo wakwa wari mwega muno in cloud computing na afandagwo ni Huawei ni ekire project njega muno no tutiahotire kumi protect enough mwira tumenyete ni endetio handu nekendio 14 million oni kiruguge kwina intellectual property getha ria mwambiriria ri mukamba ikamba ikagitirwo kuringana watho ikagitirwo one of the main program that twina thini wa cukuru ri ni information technology IT information technology neo ri iyo ni very popular tondu riri oria professor igari gutikubatara ati woimothio gethe wira ni ukuhota kuruta wira waku wina computer yaku urio nyumba no geka no kona mbeca cia no kona mbeca ciaku ewe ngi ni computer science citwarana undu umwe na computer science ri ni gukorwo na hardware na software na nikio tu na engineers wa software na engineers hardware data science ri turatumaga arutwo itu outside the country US kamata kiwete mbeca nyingi muno cia bururi na ni data science no ru ni turamiambiriirie na arutwo ni tondu andu marathiaga nja mathia guthomera nja most of taru thiko ici ri wathie thibitari ri urathie ukera ndagitari urwarite urona no gutaipu arataipu urona no gutaipu arataipu muico-ini wa uhoro ri agakwira riu thi woe ndawa uhoro ni ukinyire icio ni softwares ni oiga mundu ni arathigina ni arario ni mutwe ni arainaina ndamuthima through the artificial intelligence ri mundu uyu arwarite kina and so on na arutwo aitu ni marahota guthondeka programs cia kuruta mawira ta macio currently timetable ira turatumira university ni arimu na arutwo mathondekete na tungithie kugura software yo kundu kungi is not less than 60 million koguo ri ugiru ucio wa technology ni uthiete wega muno no gatuteithia thini wa skill icio cia gwetwo ri itanarikiriria niguo skills icio cia agweta 21st century tutiugaga mwarimu tumwitaga atia ni facilitator ni mundu wa gwitikiria ni wo facilitate kiugo teaching na ni tukite haihu tondu SBT the lecturer very good okaga kauga kiu nikio tutendaga kuigua okaga ka lecturer very good kiugo lecturer ni tuthengetie kiugo mwarimu ni tuthengetie tutigitwo na facilitator ni tuthengetie kiugo kia student ati murutwo ni rana ni lana izarana na arana ri no athome angeheo environment ire yagirire education has come from far exactly na to nginya mwarimu ako arugame haria niguo githomo githie na mbere we no ku facilitate hanini na arutwo maikare thio na akoneka kurubu kanini na makuhe anja nyingi muno all right sawa nie ndi murutwo haria ndi kuba kindu twetigirite ni kwa kurikia on time na ni ugire wega ni undu wa mbigomo and all that kindu kingi ni gutira intake cikoragwo cicigana ina ia na again igeranio ikoragwo ihana ate tondu agikorwo ni muri na arutwo meja wa bururi I'm sure ni matigiukaga gwika igerio so mutaratara ucio ukoragwo hana atia na marks mundu okari ni anyitaga kana ni uturi ufuatanite na
Ni mwathomire ere ya gufuatana na lecture. You are missing marks. The simple things. Honestly, it's usually about the simple things. Yes. Thank you no do akuria kiu. Udu na bemwe intake cito ni 3 thini wa mwaka. Thini wa mwaka. Nituanaga mweri wa Januari, nituanaga mweri wa 5 na nituanaga mweri wa 9. Kugo tha ici hena intake rathi na mbere. Hena intake rathi na mbere. Kugo mundu ngenda ku enroll no enroll thini wa program icio na ni riu ne akakwa kirikia semester yake ya mbere mweri wa 8. Okay. Then na ni ciothe kana ni certificate kana ni diploma any. Okay. Haria kuna limitations there, no a few in sciences. Okay. I think nursing. Yeah. Okay. But most of the others ni rathi na mbere. Ni rathi na mbere. Okay. Maita macio me matatu. Okay. Yeah, then kuri kiu ki horo wa igerio ri. Yeah. Uguo tukugwetete mundu no athome irregular. Tari maita maingi arutwo amarekia ukinya form 4 ri. Ciari ni mendaga magoka cukuru mako environment ni ya cukuru handu akomatiga mucii. Riu ni tukona nayo ni major ni ko inene muno regular. Then ni gukoragwo na online. Online ni ya mundu urija ukore ari. Tautu na ndu gweta aingi muno meja wa bururi ona program mu na Germany kuna ndu maigana ona Ethiopia, Sudan, Tanzania. South Africa, nidonire ndwagiri wa Swaziland, Zimbabwe. Riu na andu acio mathomaga. Riu ni a Kenya mena kuka ona ni kwi a Kenya mena nja marathoma. Na bado kwena. Aku mena maritwa maku. Wow. Mena maritwa maku warora ukona ritwa riri. Nira nakuria wacoka guthikirwa mundu no Swaziland ni kwikaraga ona riu ngiukona taire itano kadabire kuna application imwe ya Zimbabwe. Wow. No riu acio anaja ma apply ni twaragwo CUE nigetha university area yao ri kana recognize thini wa bururi wao nigetha tumoe uguo niguo twikaga. Riu ndu cio mekaga ri wako ni online ekuingira kirathi a register online. Ndekubatara guka Kabarak. Athome indo ici twitaga continuous assessment icia kugerio o githoma ka. Na assignment. Na group work. Exactly. Group work tigana nayo. Retore ali horo wayo. Mathome icio na gwakinya kigerio ri ageka online. Ndagoka. Agekire kuri ari. Na ni egwika wega na ni kuri mundu makorogwo no nginya akorwo amitete maundu macio akona internet njega akona rumu tena mundu urahituka. Ni tukoragwo na system iroraga mundu ati ungithenga hanini ni akufrag lockdown browser. Na mimi na yo irehete kai muno kuri ari. Na siwi ni maraigire no nginya ehotherwo mundu ngo gatatu ri tumuta branded. Riu andu maita maingi ni andu me Kenya. Ugakora Kenya kugo arathoma online no wakinya kigerio kuiga atiri ndire kunere no hoerwo no nginyo no thie. Andu megi it's a drive megi thumo bu miru Kakamega kugo wakinya hende ya igerio ri makahoya rutha rwa kiumia kimwe magoka min campus kana town campus maikira igerio kugo ntuta ku accommodate andu acio those three categories. Ni ngiorio ri andu ni mathome marikia fofo gike kia ngumbaru ni kirito gike kia ngumbaru tikio kirito no hoya horo mathiete please marekia ri mucerio no hoti na gutari na iremithia wethoma rio tondu giki kingi ni ugathigina wika undu tondu riri mundu akire wira-ini na thie wira ringi mundu ni agia na family riu ringi mundu ni biashara fulani riu wagikombaini maundu macio na demand cia wira cia githomo itirathie thi urathomithio kana no urathoma ta mundu uria utena maundu mangi kuguo ni agorwo na gacha na riu na thoko he na ndu menda gwika master tondu ni masters na ndu ngigika after immediately after form 4 koguo ri na it's understandable no wale kwanza wa undergrad isio thoma no matene it is true. Yes bread diwa gweta ri nyongere kaundu kanini tu ithui thini wa cukuru ya medicine
na cukuru ya pharmacy na School of Science, Engineering and Technology, branded yokaga ni undu wa riri ni koragwo na practicals. Oh no kinya he uni hena course utangika ndugigethenya mundu online. Exactly. Koguo na korwo ni tuguthomithia online no nginya urioka niguo wike practicals. Makes sense. Yes. So iyo ndingihotekeka 100% ikorwo full online. No nginya ikorwo branded. Right. In terms of marihi ni mabacirire ni kuri payment plan ru ni ndia kwa mwena wa muciari ni murondo athiete ndabada siria muruto muciari nake tondu yuragia atiri ndatwara mwana ri ni kuri na uhuthu wa kuhota kuriha tondu ni njui ni tutiganaine mundu wa economy ni uramenya uria guikaire nigetha tu accommodate andu othe ri ni kuri na flexible payment plans. Yes, very good, thank you Agnes. Actually society kana muingine wa anduri andu matikoragwo maiganaine na andu matigikorwo mena uhoti uiganaine. Yes, riu twambaga kuga atiriri ukiingira ri hena percentage 60%. 40, I think currently is 40. 40%. Yeah, 40%. Wabe urihe. Okay. Uthome. Yes. O andu makigeragia gwetha mbeca hana haria. Yes. Niguo gwakuhiriria haria riu nikigeranio kirorete gwika atiri gwikwo ri riu uka iriha icio ingi tigarite. However, still no gukorwo mundu ena challenge. Yes. Gukorwo hena challenge. Hena wabici itagwo ya provost ni weriri munene wa witikio thini wa university. Na ni mundu munene thini wa university akoragwo na namba 3. Kuma ru hena chancellor, vice chancellor and then very good. All right. Okay. Ru ucio ri ucio mundu ni athiaga kamuona uria waremererwo ni hakoragwo na kiti ona the late former president, the second president of the Republic. Yes. Niwe watigire athondeka kiti iyo na ni gikaraga ukiongagirwo mbeca hindi muiguaga niguo kwa marathon Kabarak ni mbeca icio cikoragwo igethwo ni mundu uria uriremererwo. Of course ni gukiri criteria cia gukirora ni hari criteria kurora mwana ucio no gukorwo okite ginya kwi HOD agathie kwi dean na mukahota ku verify maundu maingi muno na agacoka mukamutuma kwi provost. Atoro kwi provost nake ni ekuhota na kuiga mundu no tohote kumufund up to this level. Agikorwo kiti de kumwitikiria ri muciari ni ahuragirwo thimu na agakiurio atiriri mbeca ici citigarite no tuike plan ya hindi iria cingika atia cingioneka. However, still ni marehaga marwa moimite from the counties, the CDF and so on, na ni turi makomandagira basa yu ni turona ena thina ni arafatara. Kwina associations thini wa university o shukuru in association yakwa ina association yetagwo Kabarak University School of Science, Engineering and Technology Association. Na ni hari membership the parliament makorwo na parliament na makorwo ginya na president ni maikaraga thi na makoiga atiriri thini wa cukuru ino ni twaruthiriria ni tuona murutwo muna na ni mwega muno no ndari no hoti ni twetikira kumurihira semester ino neno koguo ni makoragwo maroretwo wega. Thank you. Which is good. Then karuka gigweta ni ati kugigithie gukinya hindi gutuike ni kwa rema na mbeca icio itina ko cigana kigerio githie gwikwo uria gwikaga ri murutwo eragwo uguo rathoma ni ekite kati icio tukugwetete na assignment icio kati ariki ciothe na assignment arikia ri ageka kindu gitagwo kudifa kigerio agatuika wa kwonta murio wake wena na ndewika kigerio riu adifa ri hindi mbeca icio ikarihwo ri ni agetikirio gwika kigerio kiu when next on offer na ndakarehio kindu kingi no guo akoiga riu mbeca iria ciagirite kigerio hindi na ndarehire riu weka kigerio ri marks iria ikoyo igatukanio na kati ino koguo gutire cost ingi ukahe muciari riu on a provision ni koragwo. Another one very important, there is something called work study. Riu murutwo uria woneka ni araremererwo ri ni tumaheaga wira wa kuruta thini wa campus na akasainwo duty after
arĩkia irathi ciake rĩ agoka karuta rĩu nĩ ta mũndũ ũraruta wĩra na agatarĩrwo no rĩu mbeca icio rĩ ndekũnegerwo ciĩkĩrĩa cigathiĩ karĩha school fees. Exactly, that one is there. Aya cia gĩthomo nĩ twahinyana nĩ njega na nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ metagwo ko asa dikwenda siro ni extra ne extra ne ciagirwo ni cio cia gutuma tondu arutwo ni anini ni kuri na maundu ta mau except now from music which is a part of guthoma ni maundu mariku mekuma gutigirira arutwo aya ni matuika fit ni meka ati energy yao. Yes, thank you. Maundu maya ni maingi tondu university ni ikire muno uhoro wa ku make sure arutwo itu ni engaged koguo wako ni horo wa iharo ni njagana ni thondeke na ni cia ikiro cia iguru ni tukuonio ni kuri riu cia mibira wako ni basketball iko icio lawn tennis iharo cia handball game ciothe ni koragwo kuo timu citu na cia rugby ni timu ci do very very well koguo horo-ini ucio ni sports ni njaga muno ikoragwo kuo na baigirire ni kugwetete horo wa associations tari ucukuru yakwa itwetagwo KUPSA Kabarak Business Students Association thini association iyo ri tugurumaga leaders ma identify activities ciao ma identify ri ithu ni ku provide oversight na ni ma participate maundu-ini maingi muno arutwa so ni makoragwo me busy on hida mari on hida matena oro wa to guthoma gwika ni makoragwo magika riu maundu mangi na maka participate and they are provided with the finances na maka facilitate koguo kwina mieke mingi ya arutwa itu gutwika engaged. Of course horo wa spirituality ona guorikuo they also get involved tondu within the university ni kanitha kwina chapel services ni kuri wako nita university choir no arutwo marekuo so na maundu ma outreach to guthie kuhunjia ona ku participate in community activities koguo arutwo ni makao me very engaged. School of Science, Engineering and Technology kiria matwikaga involved muno hindi iria riu mena maundu ma free ni nyamu cietagwo boot camps. Boot camps, boot camps. Never free will, na maka enjoy, magathi maka thomo horo wigie coding and those kind of things. And they are very interesting tondu actually mweri uroka ni gutwara arutwo ana in Nigeria marathi ku participate thini wa boot camp icio mena project njega muno na ni already ni ikirite gikiro kia Kenya na magathurwo riu meguthie ku compete in Nigeria kuma Nigeria megucoka mathie South Africa kuma South Africa mathie outside the country na ni ndwarite arutwo na njira ya muthemba ucio na magathie nginya US na Germany na ni ndirikanaga hena murutwo umwe currently is employed in South Africa wagereire through boot camp icio na no ni student initiated na agacoka agathie na akandikwo wira mwega muno na magakorwo me actually cikoragwo ci competition within the students cia kwiyendera tondu kindu kiria mundu yendeire na ngoro yake kiuna ni kiwekaga wega muno na makiria na ka discover actually currently still those boot camps hena project igiri which are running imwe na ni students marara ni mwene ya uhoro wa registration of students makiigira kirathi ni turenda guthengia uhoro ucio wa manyuo gutire mukiandika tukiandika na mekwandikanira koguo ndi mumoi koguo ndi mutoi arutwo no aria batuthengagia ina ni mahetwo fund njega muno from Germany na ihakwi kurikia ona wengi nayo ni ya kuhingura gate na igacoke karinkwo na payroll niguo akorwo ni nyandikirwo ni heagwo mbeca cia car allowance iri ni ri hotaga kurinka na payroll ikoiga ucioka university maita matatu koguo mbeca ciakire igathengio so koguo those activities are there na including ni tukoragwo na community service maundu ma kwirutira ni meguthie tauni moige umuthi tuguthie gutheria thoko eno kuma ha nginya haria next one tuguthie kanitha fulani
twike undu muna na mau ni maundu ma actually those are soft life skills yes na nicio irabatarania muno gukunja especially tando biacara ri ndagitari mwaru ni o andu biacara no nginya ore mariria kwa thiko ici marendia TikTok very good correct so they're very important sure. I think on only ondu ngugire no I'm looking at both of you you look so young and refined. I guess arimu batikuraga. Thank you. I think the look at the Naruto. You know that young blood. Thank you. Na ndake na muno tondu nitukinyete handu bururi na nimwe ningiana kieha. Tukona ta githomo githiete gikabasha reke tuge gikagabata tondu gitiagite bata agikondu ni marathi makandikwo South Africa mageka maundu manene maka innovate biacara igathie na mbere hihi ha ni hari ha emphasis he muciari wi hau uraigwa ta ngoro gutuba ni arikia hihi eno no ngi warikiria hau kabere hino nyende waririe muciari hau na muno makiria why agiuka Kabarak University yes yeah thank you riu muthamaki uyu tukugweteta waro wake riri akiari horo wa githomo ni oigaga ni kindu ni equalizer ni kindu kigananagia ni muiganania tondu amwe itu matingenda kwaria muno haha haria moimite no aria maiko magituona no mako makimenya ni they know no githomo ni kioya mundu gikamurutana hau na gikamuiga ha cia ndege karangatiri ungi muciari ucio ri ingenda kumumiriria yes kumumiriria mwana agia na hinya wakorwo ni wether indo iria ikubatarania ni undu wa mwana ucio guthoma ona ikwena mwana urikitie na ndaikirite handu riu amenye mwana gukorwo ena certificate ri ithenya ringithie riumire ri ritingumira riori utari kindu rikumira riori wina certificate a bad in hand something yes mina kindu nyitete kugu ni wega ndagae gukua ngoro ndu ahiwa mwana utari araingira handu tondu ngicoka kurora mwena uyu ngiri kwina ciana nyingi cirathi na ikaingira tari uri ona kodi kugweta ni tebegire kore heve giciuka na iko yarutwo gwitu ndikwenda kwamba kugweta hihi ni ko haha tondi mahoete rutha rwako magweta ritwa of course tari vengi mweri tukirikina eta school of business ri tari mweri wa 5 nginyagia mweri wa 8 internship na attachment matuirisha na 30 wow na ciana icio ri macoka maingi makamaritain mwaka uyu ri January ri maro yangi 26 na ciana icio ri macokaga marikia kumoya ri mwaka wa internship ri ni mayo contract mwaka umwe makayo mawira na ciana ici ciana ici itinatamake background ya ciari you know onokora ciari tiebu kana ki no na ciana icio ni cienda kugia na mawira na hida mato ni meda ciana icio for example utagwitore twikaga a very fair program tuka advertise kuri arutwo tukamera hefegi ireda andu aguthi maka apply ma apply kuna timu ya select vetting iko vetting mageto interviews tukameneana riu koguo na ni guthi ukona tari una hedi the same bank sometimes back ni mokire na makio arutwo magoka makio arutwo magitotwenda arutwo ta 10 na makamandika direct ukaigua micera marajio nayo ni ya 1,000 na 23 na hiyo mutiagetia mwana ucio watu ukorora ri wakora he mucia he mwana umete even very poor background to ginya okay ni kwira no ginya ko no to ginya okoro we mundu ona ti tugithie Kabarak tutio mundu ni kwa apply to apply ku mundu ndakai gukua ngoro igete guthomithia na ndiwe mundu handu ingi mutwara mwana ni athome akona certificate nyitete inyi njue githomo gitiuragira na mami gwaturagira githomo gitiuragira riu unonyere kumiria muciari ucio guo kugu ndakai gukua ngoro na ona menyaka ya ciana ri ndihanaga kugu no ko wa mbere ndiraingira handu ri uyu wa kere no muthomithie na ri agire uyu yes muthorendo uyu ni ngatho muno no nyende muikare haha na twari cie githomo I love education myself kugu nigwa demucio no ni njui he maundu maingi mundu angienda kuhura thimu ni muonekaga social media ni ura mungikinyirika mundu angimuona na njire hana atia yes thank you very much Agnes riu mundu ungienda gutukinyira na no tumutare ona makiria yes na kumiriria muciari ta ucio uraigua githomo tagikinyite handu taraigua ta hatari na kirigiro hena kirigiro uguo twagweta na
gutire hindi githomo kirikirwo ni kindu kingi. It's an investment. True. It's an investment. Na kiu no kio kirituma andu mathie na mbere. Yeah. Riu ni no njuge no personally ni undu wa cukuru ino ndino na icingi cia sciences ri. Okay. Mundu no anginyere on 0722 691 163. Okay. 0722 691 163. Okay. Na thiini wa Kabarak twina website na gwiciria ni rarani haria gicicio-ini. Yes. Ya na no tukinyirike kana www.kabarak.ac.ke. Okay. Yeah. Kothi ciothe ihau mundu athie ni akugetha yeah, all the narrations cia course icio ciothe ci hau. All right. Niguo. Thank you so much. Yeah, thank you. Maybe neither itanacokia kiu ri nigwenda kuga tuntu kugwetete ruhongeni rwa biashara nigwenda kugweta hi ndagika ta imwe tu kana have a minute. Ndikaigatho. Tuthomithagia andu ametagwo accountants. Tuthomithagia andu uhoro wa finance, uhoro wa andu wa HR, uhoro wa marketers, uhoro wa procurement, hospitality. Icio nicio kothi iria tuthomithagia. Then heane namba yakwa ya thimu ni 0722 577 701. Okay. Yes. All right. Ngamucokeria ngatho cia mwanya muno makiria ni mwatuhe utheri uria mungiahota na ni njui mundu no akihure thimu aranirie na inywe na mukinyire o hau mukinyirite arimo ni agoro na ni abata muno makiria na mwacoka Kabarak muthie na ngeithi citu na mugeithanie muno makiria. Thank you. Thank you so much. Thank you. Murari wa Kameme TV reke tukinye hau ni undu wa mathaa maitu no like aikorwo wi muciari kana wi murutwo ngetha thukuru to guthie thukuru ni thukuru wina pillars wina values ni ku Christian values are very important, maundu ma integrity na to guthoma nginya ni kuri na skills kuguo cukuru wothe ukwenda they have 7 schools mahurire thimu waranirie na uria ciuria ciothe iria ukwenda na ungikorwo kirija wa bururi ni igwa makiri na online classes nigetha tutigirire ati githomo ni kiagacira na mundu ni agia na muthitho wake kindu atangitunyukio ni mundu ni tugukorwo tugikinyukia thini wa ikereka riu ringi muthe ni muthenya wa Friday tondu DJ Bafike yakiri o guku nigetha tukorwo tukikinya meri na kuna tondu ni Friday no twambe tuikirie tucoke ithu akainda gatakiri kuraihu ndukae guthie haraya.